Mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini ungi mwega uria tuko tukinyitanira nawe mohoro maturaini. Mwihoko wakwa ni ati kiumia giaku ni kiambiriirie uria kwagiriire na kuria watindo kimatha uri na kindu ngiuga ni wakorwo wegwatira kanyamu gaku muthenya wa umuthi. Nie njitagwo Njoroge wa Kimani na ota o mutugo ni tukoragwo tugikugwatia ndai hwaini kana mburi kiingire niguo tugatigirira nawe no wathoma kaundu kageni na hwaini wa umuthi. Dae yakwa ni gwatadae mwiroreri wa Kameme TV. Gwatadae mwiroreri wa Kameme TV. Gurunyu Kemure. Jokeria kugerera igere emwe inyanya. Igere kana rurenda-ini rwa Facebook Kameme TV Kenya kana rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya. Na nigukorwo ngiguthomera mamwe ma maria ugukorwo ukijokeria thutha kana tugithie gutiriha mohoro maya ma maturaini. Dae yakwa nguririkanie Gurunyu Kemure. Na tukiambiriria andu anana ni makuire mitino-ini iria barabara kaunti-ini ya Bungoma na Machakos. Aria maguraririo mitino-ini ino mararigiterwo thibitari-ini nene cia Bungoma na Machakos. Maya na mangĩ maingĩ twambiririe mohoro matũra-ini na mwandiki witu Maina wa Mwangi. Wo niguo maundu ma kuhanaga utuko wa gukia umuthi barabara-ini ino ya kuma Bungoma guthie Webuye. Kuri andu ana makuire thutha wa ngari iria mauma iguthanire na ngari ya trailer. Matatu ino ikumaga Bungoma yerekeire Webuye thutha wa kuguthana na ngari muthemba wa trailer iria ikumaga Webuye guthie Bungoma. Aria mahonokire mutino-ini uyu ni mateng'eririo thibitari-ini nene ya Bungoma kuria mararigitwo. Nikasikia mgurumo wa gari. Wakati nimesikia mgurumo wa gari, nikachukua action ya kukimbia. Kukuja kufika hapa, nikapata trailer imegonga gari. Kugonga gari, hii ni mkono yangu mnaona. Nimechukua action ya kugonga gari, kutoa watu wawili wale wako hali mahututi. Na kuo kaunti-ini ya Machakos andu agiana ni makuire mutino-ini wa barabara uria uhanikire barabara-ini ya kuma Machakos guthie Makueni. Matatu ino iguthanire na ngari muthemba wa Salon iria ikumaga Machakos guthie Makueni. Aria mahonokire mutino-ini uyu ni mateng'eririo thibitari-ini ya Machakos kuria marathie na mbere na kurigitwo. Jamaa alikuwa mbio mwenye personal na akakuja kitaka kufuata gari lingine akapata na hii matatu akakanyanga emergency, gari yake ikajipindu ikaangalia side ile nyingine ikazunguka kwa lami. Sasa kuzunguka kwa lami ndio imepatana na hii gari wakapata na Edon. Kumana na mitino ino yeri matereba ni moritio makorwo magitwarithia ngari na umenyereri munene niguo kunyihanyihia mitino ta ino. Ngiribotera Kameme TV matũra-ini. Nie njitagwo Maina wa Mwangi. Ni wega hindi iria uratwarithia ngari onawe ugagitigirira ni arumirira mitaratara iria yagiriire na oho ni wagitwarithia na njira ya weigiriku. Tugithie na mbere ni ati makiria ma andu 800 kuma kaunti ya Kwale aria mahutirio ni haro cia mwaka wa 1997 marenda thirikari marihe hathara iria mathire. Ni maugite makoretwo metereire kwa ihinda iraya makiuria thirikari eke mituki gutigirira ni marihwo. Jenga wa Wambui ari na ripoti ino. Makiarĩria andĩki a mohoro kĩharo-inĩ kĩa Ukunda, gĩkundi kĩu nĩ kĩũrĩtie thirikari ĩrĩhe mĩbango ya kũmarĩha hathara ĩrĩa mathire ĩrĩa nĩ mũigana wa ciringi bilioni 2. Nĩ maugĩte nĩ metereire mĩaka mĩingĩ kuona atĩ mambĩkire cira mwaka-inĩ wa 2003 na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ marĩhwo. Mpaka wiki 3 zilizopita tulichapisha kitabu na tukampa county commissioner wa Kwale County ampe rais, na yeye mwenyewe tukampa kikopi yake. Nĩ maugĩte ona thengia ya ikundi ingĩ iria ciahutĩtio nĩ ngahĩha icio kũrĩhwo o matirĩ mamũkĩra ona ciringi. Rĩu nĩ maroria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atigĩrĩre nĩ marĩhwo hathara ĩrĩa mathire na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Tukimuomba atufikirie, tukimuomba
akifika hapa pwani ajaribu atuone, tumuone sisi, maana sisi ni watoto wa serikali yake. Kwa hivyo tunaomba Bwana Rais mtukufu na ukakamavu wote na maajabu unayofanya, tunaomba uje utuone sisi waathiriwa. Na hapa sasa sisi ukitutoa kwenye hili shimo, sisi tutakushika mkono moja kwa moja hadi tamati, tuwe na wewe na serikali hii tena yako ya Jubilee. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Rianirira ria mutongoria wa bururi ica ikuhi ria kuga ikaria icagi iria ciari cia Nyakero hindi ya kurira wiyathi kaunti-ini ya Nyeri makorwo makiheo taito cia migunda ria ya kugumirwo ni uritu munene thutha wa gikundi kimwe kwiyumiria na kuria maritwa mao makorwo magikuruhania ithabu-ini riu. Andu aya aria maikaraga mutitu meyumiririe na mathie imwe kwa imwe nginyagia wabici-ini cia county commissioner wa Nyeri toria Muigai wa Gathungo aratariria. Gikundi giki kiria gikoretwo gikiita kia Godoro na kiria kina memba matanyiheire 400 riu kirathingereria muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta akorwa kimahe marihi mao makiuga ni amwe aria maruturorirwo mutito-ini wa Tetu no nginya umuthi uyu matire mamukira marihi. Tukabio tutoke kwa forest, na wakati tulitoka tulikuwa tupatiwe mashamba, tulisemekana tupatiwe huko Soliu village 3. DC alikuwa anatuambia, alikuwa anaitwa Michael Mwagi, tupatiwe village 3. Kukaka tuambia hakuna, tukaka 28 29 2012 tukaandikia PC barua, tukamwambia tunataka kujua mashamba imeenda wapi, na tuambia tugoje. Alituandikia barua na niko nayo hapa, ikasema tugoje, tutapatiwa pamoja na IDPs. Matongoretio ni mutongoria wao Joshua Muthui ni mahithukiire wabici cia mutabariri munene wa mihango thiini wa gitaro kiu makienda kumenya gitumi kinene kiao gia kuhingiriria mutaratara-ini uyu. Maugite makoretwo makigerera morito maingi ma kwaga guikaro undu uria uhinyiriirie aingi yao gukomaga mikira-ini ya barabara. Present wakati wa sherehe tulikuwa huko Kabiru-ini Madaraka Day, na akasema colonial villages magbayo ya galiwa ya title baada ya wiki 3 atakuja. Sasa tunataka kuuliza lizo coordinator kama sisi tuko kwa program. Riu ni makioritie thirikari gwicurania na kuyukia na uritu makaya mao makiru makeni gukanaga kunyita itemi ithurano-ini nene iria iratarirwo mieri mitare. Tunaambia serikali itukumbuke, na wakikataa kukutumbuka wakati huu hata sisi hatutashaguana, kwa sababu tunashindwa tunashaguana na hatupati usaidizi hata mmoja hata lini. Muthamaki wa bururi Uhuru Kenyatta araikiria muhosho wa gutugana taito aria makoretwo magikara icagi-ini icio kiumia githiru hĩndĩ ya mambura ma madaraka maria matabanirio kaunti-ini iyo na kuria arutĩire watho ministry ya migunda gukorwo igika mituki. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, matura-ini. Makiria ma ikundi 100 cia atumia ni ciambikite mitaratara ya unyitaniri hari kumateithĩrĩria na urimi wa iria kaunti-ini ya Narok. Mubango uyu ukite thutha wa kuheo uteithio wa kimbeca kuma kuri thirikari ya kaunti iyo kuria mariendagia iria na kuona uboco wao wa o muthenya toria Gathoni wa Ng'ang'a aratariria. Ikundi cia atumia makiria ma 100 kaunti-ini ya Narok ni manyitanĩire mari na itanya ria wonjorithia ria urimi wa kwendia iria. Atumia ya riu ni mekwamukira mashini cia kuiga iria riteguthuka kwa ihinda ria thiku karundo kuitukira kigina gia thirikari ya kaunti iyo. Akiaraniria na atumia acio murugamiriri wa atumia mwena ucio Soipan Kudate ni ugite ni matashukitie makinya mega ma guteithiriria atumia a ruriri rwa ukabi na kwandandura miikarire na miturire yao. Kudate ni ugite ni megukorwo na githomo gia guthomithia atumia acio ya guthondeka mashini cia kuiga iria o undu umwe na gukorwo na mubango wa kuongererwo gwa kigina kiu kiria kwa ihinda riri maramukira milioni 7 icigo itiganite. Nake muikariri giti Nangututi Terere ni anyitite baru mubango ucio uria guteithiriria atumia acio kuona uboco wao wa o muthenya. Nangututi ni oritie atumia a ikundi itiganite bururi-ini kwambika mitaratara ta iyo niguo gwaka bururi. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Ruhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũthiĩte na mbere kuoya makurutu arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũmũthĩ rũhonge rũu rwambĩire hema kaunti-inĩ cia Naikuru na Isiolo, kũrĩa amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro mahotire kũgĩa na mweke wa kwĩnyitanĩra kana kũingĩra rũhonge-inĩ rũu rwa mbirarũ. Ni amwe anake arĩa meyumĩririe harĩ gwetha kanya ga gũtungatĩra bũrũri ta mbirarũ. Anake aya kuma Naikuru ya gatagatĩ mekinyirie kĩharo kĩa Furaha kũgeria mũnyaka wao wa kũingĩra rũhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya oyani mwena ũyũ, Lieutenant Colonel Gift Mwandago, mĩeke 11 mwena ũyũ ĩheanĩtwo kũrĩ Naikuru ya gatagatĩ. We are picking recruits from 2 division, that is municipality and Lanet division. So out of the 2 division, we'll have a few number that will be picked out of the merit that, or out of the condition that have been set. Neugite hauma na ũritũ harĩ woyani wa rũhonge rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ, kuona atĩ arĩa mekũyumĩrĩtie matikinyanĩirie ikĩro cia mathomo. Look at their grade, but on top of the grade, which is a C and above, we need to have a C in mathematics, a C in physics, and a C in English. It was a bit difficult to get that grade, as much as we'd say that we needed those qualifications. Some of the candidates could not meet those qualifications. Ngiribotera Kameme TV matũra-inĩ njĩtagwo wa ng'ombe wa Maina. Mũhũranĩri gĩturwa kĩa President mũndũ kĩũmbe Japheth Kaluyu nĩ aramũkĩrirwo na ũregani mũnene hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kitui, kũrĩa mũingĩ ũraregire kũmũkua na ũritũ o wothe rĩrĩa arageragia gũtabania mũcemanio nao. Aingĩ makiuga mũcemanio ũcio ũratabanio na njĩra ya hinahi, na arĩa angĩ makiuga ndarĩ na ũma na ũrĩa areka. Mwaura wa Gunya arĩ na riboti ĩno. Thikũ 63 mbere ya gĩthurano kĩnene, ahũranĩri iturwa matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio ya gĩũteti igĩrĩ-inĩ rĩa kũmatha kura. Amwe makĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri ao mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, no ĩndĩ kũrĩ Japheth Kaluyu ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa ũtongoria wa bũrũri ta mũndũ kĩũmbe, mũingĩ wa Kitui ndũnamũkua na ũritũ mũnene. No ũndũ ũcio ndũnamũhingĩrĩria gũthiĩ na mbere na imatha rĩake rĩa kura, kũrĩa eranĩire gũkorwo na mũbango mũrũmu wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Akenya, wona korwo nĩ akaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. There are people who have traditionally been politicians, and I'm sure there's something that is going around people's minds, particularly when I'm standing in the Kitui grounds. It's like, why are you taking Kalonzo's seat, or why are you threatening Kalonzo? I want to be very clear that I respect Kalonzo. I grew up admiring Kalonzo, Kenyatta, Raila, and others. I was just traveling in a different orbit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tũkwamba o kũbucia o hanini nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ, na ngũririkanie ndaĩ itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV gwata ndaĩ rĩngĩ Ngurunyu Kĩmure jokeria kugerera 211 kana kugerera rurenda-inĩ rwa Facebook Kameme TV Kenya kana rurenda-inĩ rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩ ngũkorwo ngĩgũthomera mamwe ma macokio marĩa ũgũkorwo njokire. Ndĩrona no ũrathiĩ na mbere ũgĩcokagia, tũkwamba o gũthomũra nĩ ngũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ũgeni ikereka rĩa kerĩ matũra-inĩ tũkĩhungura tũgĩetha mohoro, na tũgĩthiĩ na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ Hadija Kasachon nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na mawathe na atumia maumagĩre kuoya mweke wa mbeca iria ikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ nĩ thirikari nĩ ũndũ wao. Akiaria mwena wa Kapenguria, Kasachon nĩ augire andũ a ikundi icio ithatũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuoya mweke ũcio nĩgetha magĩe na mweke wa kwĩyaka na kũgĩa na ũtonga bũrũri-inĩ. Wambui wanjĩhia na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria mwena wa Kapenguria, mwandĩki mũkaru wa ũruti wa wĩra Hadija Kasachon
nĩ araugire mbeca iria cirekagĩrĩrio nĩ thirikari kũrĩ ikundi icio nĩ nyingĩ na ingĩtũmĩrwo wega nĩ ikũhota kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Kwa hivyo tunataka semina Julai mwaka mpya ikianza, waonyeshe kabisa budget na waseme hii ndio supply tunataka, wacha wamama na vijana na watu walemavu wachague. Oho nĩ orĩtie thirikari cia kaunti cio imweke gũtigĩrĩra mawĩra ma kandarathi iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩheo ikundi cia andũ ethĩ arĩa marĩ na mawathe na atumia nĩ ciamakinyĩra. Ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa gĩcigo gĩa Pokot ya ithũĩro niwe Simon Kachapin. Serikali imepeana rasilimali kama zaidi 52 milioni. Hiyo ikienda kwa wamama inabadilisha wamama wale wamepata 52 milioni. Kachapin oho nĩ augĩte andũ aingĩ matikoragwo na ũmenyo wa mbeca icio. Wamama wengi hawajui serikali imeanzisha miradi mingi ya kuwezesha kina mama wajiendeleshe na wajijenge kiuchumi. Ngiripotera Kameme TV niĩ Ngetwo Wambui mwari wa Njihia. Gavana wa Garissa Nadhif Jama ni amenereirie kamiti ya kuhurana na ungumania EACC thutha wayo kurekereria maritwa ma ateti aria irakuruhania na ungumania kuri kamiti ya ithurano na miaka IEBC matigetikirio kuhuranira giturwa o giothe. Jama uria ni umwe wa aria magwetetwo ni kamiti iyo augite irahuthirwo kunina andu amwe giuteti. Akiaria thutha wa kuheana baadhi ya thukuru na nyeki kuri areithia guthamathama, Jama augite riboti iyo rugamirirwo ni atongoria amwe thirikari-ini na irongoreirie kuhaka ndoro magavana niguo kumanina giuteti. I want to tell all those concerned, whether EACC or IEBC or the media, can we please desist and stop from misleading the masses with a lot of unnecessary witch hunting information and the news that indeed has no value to the process of electioneering that we are in. Kuringana na riboti iyo, Jama erikanite ndarumirire mitaratara iria gathikitwo ni watho kuheana kandarathi ya ngari cia gukua arwaru kuri ruhonge rwa Mutharaba Mutune. Riboti iyo iri na maritwa 106 ma andu aria marekwirwo kwaga wĩigĩrĩrĩku arĩ ni hamwe na magavana 16, maseneta na arugamĩrĩri atumia 3 na ambunge kĩheri. Rĩu bũrũri wetereire itua rĩrĩa rĩgũkinyanĩrio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC igũrũ rĩgiĩ gũthingatwo gwa kĩhengere gĩa 6 gĩa gatiba kĩrĩa kĩgiĩ wĩigĩrĩrĩku wa atongoria a mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. County Commissioner wa Lamu Joseph Kanyiri ni augite aikari aria mararegana na mitaratara ya uthii wa nambere mwena ucio marenda kwiguna o kiumbe. Kanyiri ni augite kuri na ikundi iracogera muingi wa mwena ucio na muoroto wacio ni kwiguna cio kiumbe ikiuga iratetera muingi wa mwena ucio. County ya Lamu ni imwe ya county iria ikoretwo egumeirwo ni haro cia ngucanio cia weji wa mahiga magoro. Mubango wa kwambĩrĩria tabarĩra ya waki wa kĩganda gĩa kũhũthĩra mahiga ma coal gũtambia thitima kaunti-inĩ ya Lamu nĩ ũmenereirio nĩ aikari amwe kaunti-inĩ ĩyo. Mubango ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mabũrũri maingĩ mateanĩirie tabarĩra ta icio na kũhũthĩra mĩtaratara mĩerũ na ya kĩrĩu ĩtarĩ ya ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Moja katika sababu zilizotufanya sisi kuipinga ni kwamba tumeenda South Africa tarehe 27 Septemba mwaka 2015 ili kuona wale wenzetu jinsi walivyoathirika na mradi kama huu wa coal power. Na kwa hivyo tuna uhakika kwamba ndio maana tukasimama kidete kwamba ili kuona yale madhara ambayo yatakayopatikana tulivyowaona ndugu zetu vile ilivyowaafekti. Kwa hivyo ndio sisi kama kupitia umbrella ya Save Lamu ambao ni vikundi zaidi ya 40 ndio tukaweza kusimama kidete katika kuupinga mradi kama huu.
Murugamiriri munene wa gicigo kiu Joseph Kanyiri ni augite njukaniriro yukite thutha wa andu kiumbe aria mararegana na tafarira gukorwo makienda kugunika Okieni. Hawa kereketo na wanaharakati wanaitwa Save Ramu. Kila mara hatujua anaiokoa Ramu kutokana na nini. Kila mara katika vikao vya uvuvi, vikao kama hivi tulikuwa vya kuzungumzia oil, hili ndilo swala tu limewaoccupy wale. Hatutaki hii power plant, hawatuelezei sababu. Oho murugamiriri wa atumia kaunti-ini yo Shakila Abdalla ni ugite aikari acio matihariirie gukorwo magiakirwo kiganda kiu kiria ni ugwati munene. Why are we in Lamu being used to pay the price for the few Kenyans to get rich by imposing a poisonous project in Lamu, whereby it is against the will of the people and the community of Lamu? Ikundi cia maria maturigiceirie ni moritie thirikari kwambika mitaratara ingi ta ya utungata wa guthondeka thitima kuhuthira riũa iria tari na ugwati hari ugima wa mwiri wa muingi. Rũrĩrĩ rwa Nubian rũrĩa rũikaraga mwena wa Kĩbĩra nĩ rwanĩrĩirie atĩ rũtikũingata mũndũ ona ũmwe kuma mũgũnda-inĩ wa eka 280 ũrĩa thirikari yamaheire maikare mwena wa Kĩbĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri kana mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Shafi Hussein, rũrĩrĩ rũu ruothe nĩ rũgũkuruhania andũ othe a mwena ũcio harĩ gũthundũra tabarĩra iria rũrĩrĩ rũu rũgũkorwo rũgĩkinyanĩria mũgũnda-inĩ ũcio. Kwani hii naweza sema ni naita vita kwa sababu ni kitu imepiganiwa kwa zaidi ya miaka 150. Mambo ya ardhi ya Kibra na Wanubi haikuanza jana ama juzi. Lakini kwa furaha kukatokea rais ambaye amesimamia na akatoa kwa moyo mmoja. Kusema kuna mtu atafukuzwa hapa Kibra, hakuna. Isipokuwa Kibra itafanywa development, itakuwa na vyumba vya kisasa na kila mtu ambaye anaweza kukodisha hizo nyumba, he is most welcome. Na vyumba vya biashara ile itajengwa Kibira, kila mwana Kenya ambaye anaweza kufanya biashara, he and she are most welcome. Na ripoti hiyo ya kuma mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi niyo tũgũkorwo tũkĩrĩkia nayo mohoro matũra-inĩ. No thaa igĩrĩ cia ũtukũ kana irio ikĩihũrwo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. No itanamba gũthiĩ nyambe ngũririkania nĩ tuma na ndaĩ itũ hwainĩ wa ũmũthĩ na ngũkũgwatĩtie ndaĩ ngakũria Ngurunyu Kemure na wakorwo kĩnjokeria kũringana na mawoni maku kana ũmenyo waku hihi ndaĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ anja yayo yuma ĩrĩkũ. Gĩthoma ndũmĩrĩri ciganona iria wakorwo ũkĩndũmĩra kũgerera namba ya 21182 nyambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Harrison anja nyambe ngwĩre nĩ mweri wa Kĩmakia. Ngurunyu Kemure aja ni mweri wa Kĩmakia. No guthomere ndũmĩrĩri ciaku iria wakorwo ũkĩndũmĩra. Arĩ mũndũ ũgwĩtwo Harrison Ithuku arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha arauga nĩ ũkĩ. Ngurunyu Kemure ni mweri. Magdalene Mudia. Florence kuma Mũrang'a arauga aja ni mweri. Ngurunyu Kemure ni mweri. Ndonoga wĩtagwo atĩa na ngona andũ aingĩ nĩ mekũnyitĩte Chege arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arauga nĩ ũkĩ onake nĩ mweri andũ aingĩ nĩ makorwo manyitana. Councillor Simon Mũngai kuma Gatanga akauga aja nĩ mweri. Ngurunyu wahota kũrigwo nĩkĩ? Ngurunyu nĩ nyama. Kemure nĩ mũhiano ũrĩa ũhana ũguo tarĩ ci ĩharĩ igũrũ na nĩkĩo Ngurunyu Kemure. Nyama yatinio ĩhana ũguo ikoragwo ihana mweri wa Kĩmakia. Ngamenya nĩ wamenya kaũndũ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani nginyagia hĩndĩ ĩgũkorwo ikĩhanda thaa igĩrĩ cia ũtukũ kana irio ikĩihũrwo gĩa na hwainĩ mwega. Mbũri ingĩra ũrĩa kwagĩrĩire.